Kuri tariki 15 mweri wa 10 mwaka wa 2025 tariki ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩkariganĩra maitho-inĩ ma Akenya, mũno maitho-inĩ ma ateti. Nĩ gũkorwo mũthuri ũrĩa ũkomete haha, mũthuri ũyũ nĩ anyitĩrĩire ateti aingĩ mũno na agacoka akanyitĩra bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndeto cia kũmakania nĩ atĩ mũthuri ũyũ kuma rĩrĩa arakuire, maica make mothe kana kuma rĩrĩa arakuire, mwĩrĩ wake ũkoretwo ũkĩrorwo nĩ thirikari mathaa mothe, mathaa 24. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũthuri ũyũ akorwo akĩgitĩrwo ũũ na rĩrĩa ararĩ muoyo ararĩ thũ ya thirikari? Hihi haha thirikari ĩrenda gũtuonia atĩa? Mũthuri ũyũ maica marĩa mothe aratũraga, nĩ mũkũririkana ta mwaka wa 2022 mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ ageririe kũregana na gĩthurano na akiuga nĩ aregana na maumĩrĩra ma president, ma gĩturwa kĩa president, na akiuga nĩma kura nĩ ciaiyĩtwo. Mũthuri ũyũ nĩ aumĩrĩire bara na akĩambia gũtetia thirikari ĩno ĩkuo ĩrĩa ĩtongoragio nĩ President William Ruto, ya kuga atĩ kura nĩ ciaiyirwo. Mũthuri ũyũ nĩ ambĩrĩirie thabarĩ ya gũkorwo akĩthiũrũrũka bũrũri mũgima, na kĩrĩa gĩacũngĩrĩire nĩ borithi ici ciramũrangĩra gũkorwo cigĩtũmwo na gũkorwo ikĩmũgia rĩrĩa arĩ muoyo. No rĩrĩa mũthuri ũyũ arakuire, borithi arĩa matũmagwo kũmũhũra thaa ici nĩo mararangĩra kĩimba gĩake rĩrĩa akuire. Hihi ũũ nĩguo tũngĩwĩta ũhinga? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma rĩrĩa mũthuri ũyũ ararĩ muoyo, mũthuri ũyũ ndarakoragwo akĩrangĩrwo, no rĩrĩa mũthuri ũyũ akua, mũthuri ũyũ athikwo na mathiko ma kĩbũrũri? No mũthuri ũyũ rĩrĩa ararĩ muoyo, mũthuri ũyũ thirikari kana mũthigari o wothe maronete atĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ thũ yao ya mbere. Ti mũtongoria ũmwe, erĩ, atatũ, aca, nĩ atongoria aingĩ mũno manageria kũhoera mũthuri ũyũ akue. No tariki 15 mũthuri ũyũ nĩ arakĩrĩkirie kũmatiga, no kĩrĩa kĩrabuatire nĩ kuona atongoria arĩa mendagĩra mũthuri ũyũ akue makĩrĩra maithori ma ũhinga, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩendithĩria mũndũ akue no rĩrĩa mũndũ ũcio akua ũkambĩrĩria kũrĩra. Ũyũ nĩ hihi nĩguo tũngĩwĩta ũhinga, kana ũyũ hihi tũngiuga nĩkĩ? Hurũka ũhoro baba, ta ũrĩa ũrakenanagio nĩ andũ aingĩ, na ũrĩa andũ maragwĩtaga we nĩwe baba wa bũrũri ũyũ. Hurũka ũhoro baba, hurũka ũhoro Right Honorable Raila Amolo Odinga. Niĩ ngĩgũtereba ngũririkanie, njĩtagwo Wandua wa Mwangi. Neno nĩ mĩario ya mwandĩki.